Ngatho cia mwanya muno ni gucoka na ndirehoka ni urathie na mbere wega. Angikorwo ndu subscribete oya kanya gaka ukorwo ugi subscribe. Turathie na mbere gutenderithia uhotani munene na uhotani wa gikeno wa Miriam wa Muthungu, na ni uhotani umanite na uini wake. Aingi magithie na mbere kuria Miriam wa Muthungu ndagakinyie hau, athie na mbere na kurekereria nyimbo thaa ici na nyimbo igire ikinyitie makiria wa 1 million views mwena wa YouTube. Rwimbo rwake ruria erega kuruta hindi ya gucakaya kana nginya thutha wa kuhurukia muthuri wake, rwimbo akorirwo akiruhe title ya uhoro wa thutha-ini ni rukinyitie 1 million views on YouTube. Miriam wa Muthungu akorirwo akirekereria video igire, imwe ni lyrics video iria ina makiria wa views 500 kana nuthu wa milioni, na agikorwo akirekereria video ya keri ya rwimbo ruu onayo ina makiria ma nuthu wa milioni. Koguo video iyo yenyewe ina 1 million views on YouTube, na rwimbo rwake rwa mbere ruria rwamuheire ngumo rwetagwo Ihuru onaruo rwina 2.2 million on YouTube. Koguo wini wa Miriam wa Muthungu ni urarehe uhotani na andu magathie na mbere na gukenerera wini wake. Arumiriri ake makimukinyira kuria kwa nenda cia ukinyaniria makimwira arekererie rwimbo rungi niguo tukorwo tukiigua niki akoretwo akiruga. Nie mwenyewe ndi mukenereri wa nyimbo cia muhiki ugwetwo Miriam wa Muthungu, na njikaire haha ngithaka nyimbo ici ciakinya 6-5 arekereirie mwena wa YouTube, ngirigirira ati ni agukorwo akirekereria rwimbo rungi kamwira tugwite mwaka wa 2023. Mwaka ucio ni akorwo agiturathima na nyimbo thengia wake gukorwo agithie through hard time kuhurukia muthuri wake uria wahurukire kuhitukira mutino muru wa barabara, na rwimbo ruru rwakorirwo rukimuhe ngumo rwa Ihuru. Ni akorirwo akihingura Facebook page na agitania na rwimbo ruu amrwitaga Miriam wa Muthungu Ihuru, na Facebook page eyo ni kinyetie views kana nikinyetie followers makiria wa 10,000. Koguo Miriam ni arathie na mbere gukenerera uhotani wake, na hau thutha ni akorirwo akirekereria ndumiriri Facebook page eyo agicokeria ngatho arumiriri ake ni guthie na mbere na guthikiriria nyimbo ciake na kumuhe views mwena wa YouTube, na agikorwo akimacokeria ngatho muno ni undu wa kumunyitirira. Turathie na mbere gukenerera wini wa muhiki ugwetwo Miriam wa Muthungu kamwira tuingirite mwaka wa 2023 ni tugukinya ndeto yo hau. Tucemanie na wa next video na ndukariganirwo ni gusubscribe. Community news, make sure no subscribe niguo kamenya gwatinda atia gwake atia na gwatuka atia.